Anake aya eri Kelvin Kanyige na Lucas Ng'ang'a aria o eri mena ukuru wa miaka 18 maugite mutambo wao ni guteithiriria hanene hari kunina uici wa manyumba ni tondu ni ukuhota kuhaura ekinae ona kuhinga mirango. Mamiciye gwitu ni kuraiyagwo muno, andu magoka makaingira nyumba yaku makoya kiria maroya makauma. Ngicoka ngiciria iyo macini ri tungimikira thiini wa nyumba ri turute konjina ici cia njari no iko maintainite security ugitumira remote yaku iri urithia nayo handu. Anake aya eri mambiriirie guthugunda mutambo mari kirathi gia form 3 na ni makoretwo magikinyukia makinya hari kukinyanĩria. Macini ino yakwa itumirite alarm, ni ndumirite calculator, iyo calculator ni ya kurehe ni ya guthondeka password, ni ndumirite motherboard cia DVD, icio ni cia guconnect wires, no ungienda guconnectire manual no guconnectire, na he formula imwe iri itangi disclose. Mutambo ucio warika ni ukuhota gutumika micini ya andu kiumbe, mawabici ona mabiacara-ini. Muciĩ wina mutambo wa hingwo mirango, mundu ungi ukigeria kuhingura murango ucio ndangihota na hau king'ora gikambia kurira. O kiuma gwaku ugatiga wa migwatia, mundu ucio ahingura okorwo ni akuoete remote alamu ikarira na andu aria me hau hakuhiri makaigua alamu ni yarira na muici ndangikirugama hau alamu iririte. Anake amaugite mutambo no wa kwihokwo ukiringithania na kuburiria andu mamenyerete kuona ati cio ni ituagwo no mutambo uyu ungihingurwo no mwene muciĩ. No twikire miciĩ gate-ini ciaku handu ha uhingurage no uhingurage na remote yaku. Anake aya eri aria mari arutwo a thukuru wa secondary wa Karago-ini mwena wa Ndaragwa ni maratanya kuingira university-ini ya JKUAT niguo mamathe ugi makiria magitanya gutuika ma engineer. Ona gukiri uguo anake aya ni macamanitie na moritu makeria guthondeka mutambo uyu, mamwe maria ni kunyururio ni andu na kwa kunyitwo mbaru na ningi unyihu wa mbeca cia kuthondeka. Twathondekete ya switch tukiona andu ni maramenya kuria switch cigitwo, ni tukiona no nginya tucenjie switch, tugicoka tukiaga fund, twaga fund tukiamba kurugama hanini tondu tutionire mbeca cia kwambia wira uyu. No na gukiri uguo ni kuri mayukitie mutambo uyu na makauhitukia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ken wa Kuraya.